Ni mihango ya guthamia Munyi 14 muthemba wa Black Rhino kuuma runyanjara-ini nyamu cia githaka rwa Nairobi na Naikuru iria yambĩrĩirie muthenya wa umuthi. Mihango ĩno ĩkĩambĩrĩirie runyanjara rwa Nairobi kuria Munyi ithatu ciuma cia mbere guthamio. Wĩra ũrĩa ũtokoragwo ũrĩ mũhũthũ kuona atĩ no nginyagia arĩa maracithamia kwĩhũga gũtharĩkĩrwo nĩcio. Mbere maabitha aya magatumira ndege nigetha mahote gucitheca cindano ya gucinina hinya nigetha mahote gucinyita. Thutha ũcio makahuthira ngari na gwikinyia haria ya gwira na kwambĩrĩria wĩra. Na haha ti obitha ũmwe ũrutaga wĩra ũyũ. Kuringana na minista wa ugendi Najib Balala, guthamio kwa Munyi ici kuumanĩte na wongerereku wa namba yacio. What I've been impressed in the last 5 years, we have seen the figures of poached rhinos going down and newborn rhinos going up. Wĩra ũyũ ũgũkorwo gĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ kuona atĩ ti wĩra mũhũthũ na no nginyagia ũrutwo na ũbacĩrĩri mũnene gũkũ arũgamĩrĩri a rũhonge rũrũ magĩikia rĩtana rĩa kũgitĩra nyamu cia githaka. Guthamio kwa Munyi ici kũrongoreirie kũgucĩrĩria agendi arĩa mokaga kwĩrorera ũtongo wa nyamu cia githaka gũkũ bururi-ini. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjugu wa Wachira.